nikwenda gucokeria kai gatho tondu ithwe Kiambu gugikinyia umuthi nituonete arwaru aria tukoragwo nao kuria COVID center maki nambe githie nyihite umuthi twina arwaru manyihire 10 na nitureciria ati onacio nimekuheo rutha koguo na nitukoretwo twina nditi nene tondu third wave nitwari na igana ria kindu no riu namba icio ni icokete thi koguo nitureciria gugikinyia kiumia kimwe kana thikũ 10 uguo nitugukorwo hihi arwaru aria mena COVID makorwo mariduzite however kwa katika hinda ga kurelax naguo His Excellency the President oigire riria arahinguraga the 5 counties na agitwira twimenyerere tikahinda ati gaguthie ati turelax tondu uguo uraigua maundu maria mara happen India maria mara happen kundu kuria kungi ona ithwe no matukore na nitorakirwo ati kwina suspicion ndigwiciria ni makonfirmate ati Indian variant iguku no ithwe uria tureka ni kwiharĩria just in case tondu ĩno third wave ni ratugũthire mũno na tũtingĩtĩkĩra rĩngĩ gũkorwo twĩ unprepared koguo nĩ tũrongerera capacity next week nĩ tũkahingũra thibitarĩ ya Ruiru 150 rĩu nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo equipment na nĩ tũreciria nĩ tũkamwĩta tũhingũre next week thibitarĩ ici ingĩ rĩu kũrĩ ta Tigoni wona patients mathira nĩ tũkũmenya kana tũkwamba kũhingũra mwena ũmwe for ordinary patients tũrorete na thibitarĩ ingĩ ici ingĩ ciothe nginya kũndũ ta Wangigĩ nakuo nĩ tũkũmenya nĩgetha tũkorwo twĩ ready just in case tondũ nĩ tuonete ĩyo variant ya India ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩ overwhelm maũndũ ma oxygen nĩ mũĩ ithuĩ twarĩ a mbere gũkorwo twĩna oxygen thĩinĩ wa thibitarĩ citũ no na rĩu kũu Ruiru tũrahingũra twĩna mũbango wa gwĩkĩra tank nĩgetha tũkorwo na tũkwenda gũcokeria thirikari ngatho tondũ through the World Bank funding nĩ ĩratwĩrire atĩ nĩ ĩgũtũhe oxygen mwaka ũmwe nĩ gũtũrĩhĩra oxygen mwaka ũmwe koguo ithuĩ nĩ gũkorwo twĩna capacity na nĩkĩo kwĩharĩria gwĩkwa bata tondũ rĩu ũngĩkĩheo oxygen na ndũrĩ na matangi rĩu no ũkĩkĩrire mĩtũngi koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩharĩria